haria tukuhaririirie Inoro Miaraho. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Miario ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga gukumithio na njira nene. Ndeto icio nĩ iragarurirwo nĩ arĩa mangĩenda gũcigarũra na koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũrĩ bũrũri mũgima na kũrĩ andũ othe arĩa Raila Amolo Odinga akoretwo arĩ mũndũ tũhete gĩtĩo ũtũrũĩrĩire akarũĩra katiba gaka na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njĩra mũndũ wothe ũngĩkorwo ahĩtĩirio nĩ ciugo icio noguo irathiũrũrũkio tuge pole. Gavana Kahiga kũhoya ũrekeri kũrũmĩrĩra mĩario yake ya magigi. Aciari kũria thirikari ĩheane mwerekera wa mabuku marĩa mekũhũthĩka grade-inĩ ya 10. Na aikare itũra rĩa Ingobor na Ikuru gũkaya nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Kuma igwa ginya igwa miti kihato ginya kihoto na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ni tariki 22 mweri wa 10 mwaka wa 2025 ndoka niguo gutamburukirie mohoro maria turathie na mbere na gukuhaririria ni njitagwo wa Weru wa Nyambura. Oriri arekereirie ndumiriri ya kuhoya urekeri atongoria matiganite ni mathiete na mbere na gukirira na gukomithia miario ya gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga. Muikariri giti wa kiama kia ODM Gladys Wanga augite miario no ni ya kwagithiria kiene kirugamo kia mutigaire Raila Odinga. Wangari Maria wa Muigana niwe uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro Miaraho. Miario ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ithietio na mbere na kumenererio ni muingi ona atongori ikiro-ini citiganite na muikariri giti wa kiama kia ODM Gladys Wanga augite ni miario ya giconoko. Coming from someone who occupies a respectable position of the vice chairman of the Council of Governors, it is utterly absurd and astonishing. Wanga uria ni gavana wa kaunti ya Homa Bay augite miario teno ni ya kunyururia kwirutaniria kwa Raila Odinga agitetera na kuriira thirikari cia matura. That the very position that Kahiga holds as governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. I also want to join my friends in condemning the words of Governor Kahiga as primitive and uncalled for. Kuhetukira ndumiriri iria kiama kia ODM kirutite ni kiagithitie kiene miario o yothe ya kurehe njatukano ya Akenya ona kana ya gutonyereria uteti gikuini kia Raila. Kiama giki o gigiteterithia ati thengia wa miario teno kio ni kihandite gutungatira Mukenya wothe hatari muthutukanio gutekumakania gicigo kiria aumite. Gavana Kahiga araritie miario no ari mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Gerifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Nayo kanjo ya magavana ni tafanĩtie gĩikaro nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ mĩario ya gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ĩrĩa erekeirie gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ĩno Ahmed Abdullahi, kanjo ĩno nĩ ĩtĩkanĩirie kũmweheria gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya magavana kũrũmĩrĩra mĩario ĩyo. Kanjo ĩno oho no yeheranĩtie na gũkuruhanio na mĩario ĩno. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the governor. We still maintain that these sentiments are his
personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. We therefore disassociate ourselves in total and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. In view of this, the Council has unanimously decided, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutai from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. We have also agreed that in due course we will hold another meeting where a new Vice Chair will be elected. But as of today, the resolution of this meeting is that the Council has passed a vote of no confidence on His Excellency Kahiga Mutai and has agreed to remove him as Vice Chair with immediate effect. The Council of Governors extends its deepest apologies to the family of His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga CGH on behalf of the 47 county governments of Kenya for the unfortunate remarks by Governor Kahiga. We continue to mourn with the family during this difficult time and reaffirm our solidarity, our respect, and support to them. The Council remains available to offer any assistance that may be required. We further urge all leaders across the political divide to exercise restraint and mindfulness in their public utterances. As leaders, we must always be guided by the national values and principles of good governance enshrined in our Constitution of Kenya. May the soul of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, CGH, continue resting in eternal peace. Nake Gavana Mũbanĩre wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩ ahoete ũrekeri kuma kũrĩ famĩlĩ ya Raila Odinga, kanjũ ya magavana kĩama kĩa ODM o hamwe na aikari a gĩcigo kĩa Nyanza kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa ĩgwĩkĩte ĩrĩ ya gũkenerera gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ihinda-inĩ rĩu Kahiga nĩ yeheretie gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana. Kĩoyo handũ-inĩ hakwa ndute thĩnjo kũrĩ family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, itongoretio nĩ Mama Aida Odinga, Erena Ruth, Erena Junior na Winnie, Senator Oburu na family yothe ya Raila Amolo Odinga includes ona Ruth Odinga. Ingĩenda kũgweta na kũrĩ family yothe ya ODM arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩri a Raila Amolo Odinga, ndĩmere nĩ kũrĩ ndeto irathiũrũrũkio social media kuma ira, ndeto ndĩraririe kana ciugo ndĩraririe kũrĩa mathiko-inĩ kũndũ ndĩrarĩ na iragarũrwo ũrĩa ndĩraugĩte atĩ kwa kahinda nĩ tuonete atĩ nĩ kũrarĩ na njĩra ya nĩ kũrarĩ na ũgarũrũku wa ũteti wĩgĩmaine na ũhoro wa ũkũria kũrĩa ũraroragio, na rĩu tondũ Prime Minister witũ nĩ aratũtigire, ũrĩa ndĩroigire nĩ atĩ no nginya gũcokwo gĩtama kĩarĩrwo rĩngĩ nĩgetha gũkĩrorwo ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Ndeto icio nĩ iragarũrirwo nĩ arĩa mangĩenda gũcigarũra, na koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũrĩ bũrũri mũgima na kũrĩ andũ othe arĩa Raila Amolo Odinga akoretwo arĩ mũndũ tũhete gĩtĩo, ũtũrũĩrĩire, akarũĩra katiba gaka, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njĩre mũndũ wothe ũngĩkorwo ahĩtĩirio nĩ ciugo icio noguo irathiũrũrũkio njuge pole.
na nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ciugo icio nĩ ndĩraririe ndingĩenda kũgweta atĩ ndinaria igũrũ rĩa mũndũ kana handũ-inĩ ha mũndũ, ndinaria ũhoro wa COG, ndĩraririe ta mũtahi wa Kahiga ti maũndũ mau mangĩ, na koguo nĩgetha njoe kĩndũ gĩtagwo responsibility kana njoe mũrigo ũcio ũrĩ wakwa kwambĩrĩria rĩu nĩ nderutĩra gũtiga wĩra wa gũtuĩka vice chair wa council ya magavana nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ bũrũri. Thengio mũno. Thutha wa kwĩyeheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya magavana, rĩu gĩcunjĩ kĩa atongoria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kĩrenda gavana wa kaunti ĩyo eyeherie ta mũrũgamĩrĩri wa kaunti. Maroiga atĩ mĩario yake ya gũkĩrĩra kana gũkenerera gĩkuũ kĩa Raila Odinga nĩ ĩraconorithirie kaunti ya Nyĩrĩ. Getwo Wahome wa Matinga tucemanĩtie tũrĩ atongoria a Nyĩrĩ, tũrĩ andũ mena kĩeha kĩingĩ mũno, tukimenya atĩ nĩ tũraumire o mũthenya wa Sunday kũhurũkia mũndũ ũrĩa history ya bũrũri ĩno ĩtarĩ gĩkarĩka ĩtarĩhetwo chapter ĩmwe gwĩtwo Raila Amolo Odinga. Mĩario ya Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga ti mĩario ya kwario nĩ mũthuri, ti mĩario ya kwario nĩ mũtongoria, na mũno mũno ithuĩ ta ithuĩ Gĩkũyũ nĩ tũĩ atĩ ona thũ yaku ndũngĩmĩendera gĩkuũ. Koguo tukauga kwenda kwĩyeheranĩria na ciugo icio irahũthĩrwo nĩ Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga, tukenda gũcikomithia mũno, ona tukenda kũmwĩra atĩ nĩ eka wega nĩ gũkinya ikinya rĩmwe rĩa mbere rĩa gũrisaini ta vice chair wa Council of Governor, tukamũria athiĩ nĩ ikinya rĩa kerĩ arisaini ta governor wa Nyĩrĩ, tondũ nĩ atuĩkĩte gĩconoko harĩ ithuĩ, ona nginya nĩ twaigua tũgĩconoka ta andũ a Nyĩrĩ, tukĩrwo acio nĩ atongoria arĩa maratutongoria arĩa gũtarĩ handũ maratwara rũrĩrĩ. Na mũno mũno makĩria ndirikani nyũmba ĩno itũ tũrore history ya Baganda 1962 kũrĩa matwarirwo nĩ Kabaka. Njĩre andũ arĩa marĩ na meciria ta ma Kahiga na andũ arĩa aumĩte thutha, ndamũthaitha mũtigatware rũrĩrĩ gacĩra karĩa Baganda matwarirwo nĩ Kabaka kuma 1962 nĩ kuona monaga Uganda na matikamĩatha nĩ ũndũ wa mwĩyendo ũrĩa tũrona na Kahiga na andũ arĩa aumĩte thutha. Thengio mũno. Tuga no tũmuohere tondũ tũrĩ a Kristiano, nĩ eka wega nĩ gũcũnga mũhera, no nĩ tũkũmũrio toguo arisaini gĩtĩ gĩa gũkorwo arĩ mũnini wa Council of Governor, arisaini na gĩtĩ gĩa gũkorwo arĩ mũtongoria wa kaunti ya Nyĩrĩ ta governor, tondũ nĩ ate moral obligation, moral authority ya gũkorwo agĩathana gũkũ, tondũ ũtongoria wake maita matatũ maita mana nĩ tuonete akĩambĩrĩria na kuga ũhoro wa Maathai kwa gwĩkĩra thuruarĩ. Ningĩ nĩ twaigua mĩario yararia ti mĩario ya kwario nĩ mũtongoria na mũno mũno mũthuri ũkinyanĩrĩte, mũndũ tũrĩte arĩ mwarimũ, mĩario nĩ ya gũcambithia kaunti ĩno itũ. Tukihudukira mohoro mangĩ, aciari arĩa marĩ na ciana ciraingĩra kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 mwaka ũkĩte rĩu marathingata thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yaruta mabuku marĩa magĩrĩire, amu nĩ mathire hathara kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ kũgũra mabuku magĩcoka magĩcenjio. Marĩtio ũũ marĩ thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Wĩteithie Juja, makĩongerera atĩ no mende ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ ka acabithia a mabuku na thirikari ĩhorohio nĩguo ndĩkarehe mĩhĩnga ya gĩthomo kĩa grade ya 10. Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Kwaga mwerekera wa mabuku marĩa marĩ matũmĩrwo nĩ arutwo a grade 9 kĩanjĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ ndeto yatũngirie aciari hathara nene ya kũgũra mabuku magĩcoka magĩcenjio. Rita rĩrĩ aciari arĩa maraingĩria ciana grade ya 10 makĩũria thirikari ĩheane mwerekera mwega nĩguo gũtigakorwo na mĩhĩnga ta ĩyo. Na rĩu ningĩ nĩ tũramehoya na gĩtĩo kĩnene mabuku this time ma approve marĩa mo. To last year twagũraga mabuku tũgacokerithio, atĩ rĩu ningĩ rĩu tirio rĩrabataranĩkana nĩ rĩngĩ rĩrabataranĩkana. Please magerie this time maria meko approve makorwo nimo. Twagũra mabuku tugacoka tugakora timo, rĩu twarĩ na challenges ya mabuku, then tukakuwa na vitabu zikakuwa very expensive, na venye life iko mambo maisha ni ngumu, kuna ups and downs. Sasa tũtiũria tũgũthondekerwo nĩ thirikari, no twĩhoe at least tukienda grade 10 tutiga struggle mũno na mabuku. Makĩria marĩ thukuru-inĩ wa Graston Wĩteithie maugĩte gĩthomo gĩa CBE nĩ kĩratema itemi inene harĩ mwana gũkũra wĩ kĩũmbe na oho gũkuruhania mũciari gĩthomo-inĩ. O mũndũ ena ũndũ wake angĩka, gũtirĩ mũndũ raima thukuru atarĩ na kĩndũ enyitĩire. Talent nĩcio iraruta wĩra mũno haha. Na ile ningeongea kwa sababu ya hiyo msakato ya grade 10 ni serikali ichukue jukumu kwa sababu ya walimu ambao watashikilia watoto.
Ikifika grade 10 inakuwa ni changamoto na vile tumekuwa nao vizuri. Maya mokitiriria nyiti temi matongoretio ni muthikabu Paul Muhia wa kanitha wa AIPCA na Josephine Waweru maugite marina mwihoko ati ndũgamo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthega ya thirikari na acabi a mabuku ndĩgũtuĩka mũhinga na gũcũngĩrĩria wagi wa mabuku ma grade 10 mwaka ũkĩte. Oe muno thirikari tondu makibase undu uyu ri no mwaka ukorwo ni mari undu wabangitwo na ngo mari rate ni wega guteithiriria nigetha magithie grade 10 makorwo mafacilitatwo maundu maria mabataire muno. Tukuhoya thirikari itu support publishers tondu publishers ni aruti a biacara na no aciari aitu amaruti methe ya sector ya githomo kuma support mahote ku publish mafuku ma ciana ira cie primary na icio cikuingira kinya secondary etha matigakorwo biacara ciao ni kuhotoma na maremwo ni kuruta wira ucio. Grifoto Inoro TV kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nao aikari a itura ria Ingobor Kapkures gicigo-ini kia bunge kia Naikuru kaunti-ini ya Naikuru ni matetete ni hagukuo ugitiri mwena uyu makiuga riu maraumania na kuinuka ndumeta na ingira mugaro no uria maramenyerete ni makaya mokite kurumirira gutharikirwo na kuragwo kwa umwe wao ni batuni ya nyanake iria cia muthecangire na kahiu maita 8 na gucoka gwithara na nduthi yake. Robert Maina ni acerete mwena uyu na gutuhaririria riboti ino. Mushine kwa William Nyabera mudrume wa miaka 64 ni kuo tucerete na gucemania na andu a family yake na itura mari na kieha hindi ya igongona ria macakaya. Sunday it was on 12th. Tuliagana na yeye hapa akaenda kama kawaida. Na akitoka yeye akienda kanisa anatoka akienda ambapo tulimtarajia kurudi kama kawaida hakurudi. Nikiwa nimelala kama saa 4 hivi na 20 ndio nikasikia watu wamekuja. Wakaniambia mume wako amedungwa visu amekufa hayuko. Nikamwambia mnasema ni wamezoea kumuita photoman. Initially alikuwa akipiga picha. Kitendo kilifanyika Jumapili 12th October around 8:45 pm ambayo inafaa kuwa ni mapema sana hapa. Tulipata ameumizwa na ikawa hakuna kubwa tunaweza fanya. Andu a family na itura magitaririo ria Nyabera hithukiirwo ni batoni ya ekinae na guthecangwo na kahiu maita 8 mwiri-ini wake mbere ya batoni ino itharite na nduthi yake. As a community there is no security here. Kwa sababu ile kitu iko vile mtu anawawa hapo akinyama. Sasa sisi wale wengine wenye tumepaki hapa hakuna security. Kumpoteza jirani na ndugu ambaye ni wakaribu sana katika mahali hapa na amekutana kifo cha uchungu, kunyang'anywa roho yake kwa nguvu, visu 8 mwanaume, ilikuwa ni ngumu. Ni mtu ambaye angeng'ang'ana na watu, ni mtu ambaye hata kama ni walifu wange surrender tu wamwachie, hata kama ni mikono wangekata at least watu wachie tumuonange. Huyu mzee hajamaliza kazi ya watoto. Giko giki gigitiga ikaria na kieha kinene kia uhaguku ogitiri riri marabanga igongona ria mathiko. Tunalilia serikali itupatie tight security. Tight security ndio tunalilia. Watuwekee pia ile barabara ya chini walipoweka CCTV vivo zikapungua kwa ile barabara ya chini. Sasa imerudi kwa hii barabara ya kwetu. Kama wangetusaidia pia waweke hizo CCTV hata sisi tungekuwa save na waweke mataa. Njia hii inayotoka kwa rami ikiingia ndani imemaliza watu wetu. Imemaliza wazee, imemaliza wamama. Serikali iko wapi kwa wakati kama huu tunaomboleza? Nguvu za serikali siko wapi? Mkono wa serikali uko wapi? Tunapoomboleza hatuna jibu. Girifotera Inoro TV kuma kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nao etikia adinio hindi muciini wa Eldoret kaunti ya Uasin Gishu ni matafanite igongona ria kuhoera mutigaire Raila Odinga.
matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Girish Ketia maugĩte matĩrĩtie mambura ma Diwali ma mwaka ũyũ arĩ ta gĩtĩo gĩa gũcakaya Raila Odinga. Arĩa mekinyĩtie mahoya-inĩ maya maugĩte Kenya nĩ yũrĩtio nĩ mũtongoria wa bata. His teachings have been so much. I'm sure he has unified our nation in ways that even most of us don't know about it. Today is when we are realizing, when we see the vacuum, when we see the gap. But one thing I know and I really admired about him was his spirit of unifying the people. Na ikiwa jamii zitakuwa pamoja, koo zitakaa pamoja, basi hii ni ishara ya kwamba baba yetu aliweza kutuacha na mausia ya kwamba kaeni pamoja, mshirikiane pamoja na nchi ibaki pamoja na amani na usalama. Na sisi tunataka kushukuru sana the Hindu community kwa sababu waliona postpone ile sherehe yao na kutenga siku hii iwe siku muhimu sana ya kuomboleza Raila Amolo Odinga. Mahoyo ta macio no matafanĩtio kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Athuri kuma gĩcigo-inĩ gĩa Keio nĩ matafanĩtie mahoya ma mwanya ma kũhoera muoyo wa Raila Odinga hamwe na famĩlĩ yake kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake. Athuri aya matafanĩtie igongona rĩrĩ thikũ ya mũgwanja ya bũrũri gũkorwo ũgĩcakaya Raila Odinga, makiuga nginyagia rĩu kĩmako kiumbĩkĩte ngoro ciao kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtongoria ũyũ. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩtafanĩtio mũtitũ-inĩ wa Kaptagat. Mathiĩte na mbere na kugathĩrĩria itemi rĩrĩa Raila Odinga anyitĩrĩire makĩria harĩ gũtetera ihoto cia a Kenya ithenya rĩrĩa atiga, makiuga rĩaya kuoya ihinda iraya kuthingwo. Hata sisi tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet bado tunahuzunika na sana na bado still tunaomboleza na hatujui kama haitaisha kwa mwili yetu. Right Honorable Raila Odinga ataishi kwa mioyo yetu miaka na miaka na miaka. Raila alikuwa shujaa, kwanza kubea state burial kama rais, kiwango ya urais. Sisi hapo tunasema asante sana. Mwathani arothie na mbere na kuhe Raila Odinga kihuruko gitathiraga. Thaa mũgwanja ihitukitie ndagĩka 21 tukwamba gũikĩria no ndũgathiĩ haraya tondu mukĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ rĩa mbere twĩna mohoro mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kadhera, Kithirone, Idhongo, Kadheri, kisha tumalizie Gitimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mokodhima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Murere, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mekindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Roire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Road Show. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Ni uretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp
WhatsApp 0746667456 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo, the 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kuruwe Kahora. Deposit day 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Citizen Duke, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duke, the home of discount. Rete semberiria. Ai. Yale undirari njanjoro ndani. Tuna nyuma muretu. Yeni. Muthe hewira muthe ona ni huhagira ginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ne koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Ungenda rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *860 *282# no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Ane twacokereria ngatho cia mwanya ni gutirithania na ithu tugithie na mbere kiungano kia ahunjia guku bururi-ini nikio Church and Clergy Association nikiorotete thirikari na makiria President William Ruto ni kuhitukia mawatho matiganite maria moigite mamwe ta watho wa uramati wa ndumiriri cia nenda-ini ni watho muhituke ni mahinda na wahota kuhinyiriria ihoto cia andu kwiyaria. Oho kiungano giki nikiorotete watho wa thirikari kwigwatira kambuni na honge cia thirikari hatari gukuruhania muingi. Waithira wa Duati wa Mwangi niwe wina uhoro uyu makiria. Tariki 15 mweri uyu tugicakaya uria urari Prime Minister wa tene Raila Odinga, President William Ruto ni arekirire kirore mawatho manana mahituketio ni bunge ya bururi. Hari mawatho maya manana meri ni monekete kuorotwo ni muingi oro hamwe na kanitha nikiria maugete ni kuhinyiriria wiyathi wa andu kwiyaria kana kwiiturura. Ndumiriri-ini iria irekereirio ni kiungano kia ahunjia guku bururi-ini CCAK ikiorota watho wa uramati wa ndumiriri cia nenda-ini na oho watho wa thirikari kwigwatira kambuni na honge ingi itemanite ati watho wa uramati wa ndumiriri cia nenda-ini ni watho muhituke ni mahinda ni wa kuhinyiriria muingi na ni mugaru na watho kuona ni ukuima andu wiyathi wa kwiiturura. Oho thirikari na bunge hamwe itire na muoroto mwega na ni kuhukia riri wa wiyathi. Ndumiriri ino ithiete na mbere na kuuga ati watho uyu ni ukuhinyiriria kanitha na atongoria a dini kuruta thirikari mahitia makiria hoka maundu megie kuhinyiriria muingi. Watho-ini wa kwigwatira kambuni na honge ingi cia thirikari
Kĩũngano gĩkĩ kiugĩte atĩ nĩ watho hĩtũkĩtio hatarĩ gũkuruhania mũingĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ ya mbunge, na oho Kenya ĩna ũhoti wa kũrũmbũiya kambuni na honge ingĩ iria cirĩ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ nĩ wonekete kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ, amwe makiuga nĩ gũcokia bũrũri na thutha. Na ngĩkorwo ĩrahĩtũkirio ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wega meĩria atĩrĩrĩ, internationally nĩ tuonaga ĩrĩa gũthiaga andũ a country ĩyo mangĩgirio freedom ya expression. Ũguo gũtarĩ nĩ any other method of expressing yourself no haro ĩgĩaga. Njĩre President Ruto be a bit careful na kĩndũ kĩrĩa ũrasign, tũtigatware bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na no nginya ũmenya atĩrĩrĩ, Gen Z nĩ mararehete haro like 2 years ago, and one of the issue nĩyo as far as content is concerned. You twagĩrĩirwo nĩ kũ-interfere na harĩa ũrona that thing will affect the young generation, mostly the young generation, the content creators na andũ arĩa marageria kwĩyũkĩrĩria through the computer system kana information. Tũrĩ andũ arakaru mũno nĩ tondũ wa kuona president witũ agĩcaina bills cia kũhinyĩrĩria mwananchi ũrĩa harĩ o mwananchi ayaragia through social media. Na rĩrĩa tũkũigua atĩ rĩu kumanagia na rĩu atĩ mũndũ ndakahota kwĩyaria, nĩ tũkũrigwo rĩu rĩ thirikari ĩno ĩrenda gũtũhinyĩrĩria nginya ha, tondũ kĩrĩa kĩho rĩ ithuĩ ĩgatũma kinyĩre twaragia through social media. Rĩu nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, social media gũtirĩ kwĩji express, gũtirĩ kwĩyaria, tũngĩcoka tũrore na hau. Koguo ithuĩ twĩ wananchi nĩ tũrakarĩtie mũno nĩ ũhoro ũcio, na no twende kũria president oe ikinya o rĩngĩ o ũguo athikĩrĩirie Gen Z na gũgĩtuĩka nĩ athikĩrĩirie ũhoro wa finance bill na akĩkanja bills icio ona rĩu ĩno ya kũhinyĩrĩria mwananchi through kwĩyaria freedom ciake amĩeherie, tondũ ithuĩ tũrĩ arakaru na tũtirenda ũhoro ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Mĩeri ĩrĩ kuma mũnini wa President Kithure Kindiki atongoria tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi itiganĩte mwena wa Nanyuki, umithio nĩ wambĩtie kuonekana kũrĩ amwe. Mwanake ũmwe itũra-inĩ rĩa Baraka nĩ mũrugi wa keki akĩhũthĩra macini ĩrĩa atugirwo nayo tabarĩra-inĩ ĩyo, rĩu akiuga atĩ mwĩhoko wake mũtũrĩre-inĩ nĩ werũhĩtio. Gĩthui wa Wairimũ arĩ na riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Baraka icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nanyuki, turacemania na Washington Mũtwĩri, ũmwe wa ayuthi arĩa magunĩkĩte, agĩtwĩra mũtũrĩre wake nĩ woete mwerekera mwerũ kuona macini iria aheirwo tabarĩra-inĩ ĩyo nĩyo arahũthĩra kũruga keki cia kwendia. Nilipofanya catering shule ilihost graduation, wakati ilihost graduation mheshimiwa Mwangi Kijoy na kuappreciate sana, asante sana, we have changed my life, you have changed my life, my entire life. Juu ile graduation you made us proud, ulitupatia potential opportunities, ukatuonyesha we are not limited. Mũtwĩri aratarĩria rũgano rwa ruo na maithori rwa ũrĩa akinyĩte hakũrwo nĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ atanahota kwĩyandĩka wĩra. Shushu yangu alikuwa ameniamka siku moja akuwa na hasira akasema mimi siwezi msaidia. Anaona hata ile tumaini alikuwa nayo anaweza msaidia, akaniambia you are useless. Siwezi nisaidia hata una msaada. Na aliniambia na Kimeru ugole otheri blue inyo tombo nteria. So mimi nilizinika sana, nyenyewe nikajiangalia maisha yenye nimepitia, nikaona kabisa mimi ni wabure. Nikaona tu the only solution pengine ingekuwa ni nijitie umauti. Gĩthi yake akamuhindo na hau gĩcagi agĩthiĩ akĩhamba na hau mũkorobia-inĩ na kũu gwa cũcũ witũ na hau gĩcagi. Rĩu mũndũ watuagĩra ng'ombe mahuti-rĩ nĩwe wamuonire akĩrenga kamũkwa, mwanake ũgĩtuka nĩ ahonokio. Kwa ihinda rĩrĩ mwanake ũyũ ararugĩra keki ici mũciĩ gwa tata wao itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Baraka. Kimwa wiwe ũrĩũka gũkũ gwakwa ũkarugĩra kanyamba karĩa aikara na hana mwanake ũcio ũngĩ gatirĩ thitima, kanyamba ka mara matano na gũkũ akomborete. Rĩu ndamwĩrirwo indo ciaku gũcirere gũkũ, wona kaonda ũkaruga tũkeki tũcabaci tũgathiũrũrũkia raundi ũguo kinya Ngai nĩ ariũka. Mũturi atuĩkĩte gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ famĩlĩ yake kuona nĩ arahota kũmatha ũboco wa o mũthenya. Tuliweza kuonana na waheshimiwa kama deputy president. Mimi nimeishi kumuona kwa TV tu, sijawahi muona on one, lakini hiyo siku niliweza kumuona at least deputy president, na kushukuru sana. Reke tuwe nĩ Ngai ũraruta wĩra ũyũ tũrũrĩa ũrakanaga karĩa kaumĩte, na niĩ ndĩ na hinya wa ndĩ no hoti no ndĩ na wendi no rĩu ndirĩ no hoti, na niĩ ngora rĩu kangĩrũgama ona niĩ no nũgame. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.
Na wahuria biashara thoko-inĩ ya Makutano ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Nairobi nĩ makaire thirikari makĩenda ĩrĩkie waki wa thoko ya kĩrĩu. Thoko ya Makutano yũĩkaine na wendia wa nyanya, mboga na itũngũrũ kũrĩa endia mendagia gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Maina wa Kĩhara nĩwe wĩna riboti ĩno. Endia a thoko ya Makutano ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ nene ya kuma Embu gũka mũciĩ wa Nairobi nĩmaikĩtie hoya kũrĩ thirikari kũrĩkia waki wa thoko njerũ ya kĩrĩu nĩguo macokererie biacara-inĩ ciao. Ĩtigĩtio o finishing ya tũmaũndũ tũnini mũno tũnginya rangi nĩ mũhake. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũhĩkahĩkĩre ĩgerie o harĩa ĩngĩhota yũke tũrĩkĩrie thoko ĩno nĩgetha atumia yakwa kũngĩgatuĩka mbura nĩ yanjĩrĩria tondũ ona tetigĩtie kamweri kamwe atumia matikaurĩrwo nĩ mbura na matige kũhĩa nĩ riũa mũno na rũkũngũ tondũ nĩ mahunyũkĩte mũno nĩ riũa. Tumekuwa tukiteseka sana juu ya soko, so hii soko tukaweza funguliwa inaweza tusaidia juu hata choo hatuna maji. Ona sasa hii soko tukaweza funguliwa, kuna mali tumejengewa kwa watoto wanaweza kuona huko, vitu zetu tunaweza acha huko juu sasa tuko na vibanda na tuko na store, inabidi unalipa mpaka store ama unalipa mtu mwenye anakuangalilia. Ona gũtuĩka waki wa thoko ĩno warĩ hakuhĩ kũrĩka itanathũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mĩeri 3 mĩhĩtũku, Minister wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Embu Raymond Kenyua augĩte waki wa thoko ĩno nĩ ũkũrĩka ica ikuhĩ kuona ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 90. Kavinda karĩa kwaina demonstrations ya Gen Z kwĩ andũ ningienda kuga ekinai mathiĩre kuo na makithu compensate watia. Thoko ĩno ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti magana mũgwanja ahoria biacara makĩũria thirikari kũgaĩra ũrĩa wahetwo kandarathi ya waki wa thoko ĩno kĩgĩna gĩa kũrĩkia thoko ĩno kuna kĩmera kĩa mbura kĩrĩ hakuhĩ na matirĩ na gwa kwĩgitia. Wale tunategemea kufunguliwa kwa hii soko jiko na ground floor na first floor. Kwa hivyo soko ni kubwa, itatu accommodate sisi wote. Kati kuna mvua sisi hatuwezi kuuza juu ya matope maji. Ingekuwa mzuri tukuje tufunguliwe hii soko tuweze kuwa tukiusia huko ndani, sababu vitu zetu zitakuwa secure na kutakuwa na hakuna jua na mpaka vitu zetu zitaweza kuleta hata watu wale wanatoka mbali waweze kusimama na kununua. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Maina wa Kĩhara. Ataramu rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga morĩtie aciari mayũkie wĩra wa kũmenyerera ciana hĩndĩ ya rũtha rũraihu rwa mũthia wa mwaka na gũtigĩrĩra atĩ citinaingĩra mĩtugo-inĩ ĩngĩcikia ũgwati-inĩ. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, ataramu hamwe na aciari maugĩte atĩ nĩma aciari nĩ maraga mahinda na ciana ciao, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria gũkorwo na mathĩna ũreri-inĩ, ĩndĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩrũngwo. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Rĩrĩ mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhingwo, aciari nĩ morĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrangĩra ciana ciao na itikaiye kũrika thĩna-inĩ makĩria hĩndĩ ya mambura. Maabitha ũtarani rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na maũndũ megiĩ ndawa cia ndũgũgio kaunti-inĩ ya Kirinyaga morĩtie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgitĩra ciana ciao na makĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa ici, kuona atĩ arutwo nĩ makoretwo magĩikio mũtondo-inĩ ũyũ nĩ aruna ao. Kwĩna maũgwati maingĩ mũno, nĩtũrona ciana cia tũirĩtu cikĩrĩpwa na cingirarĩpwa no andũ marĩa me bakuhĩ namo, family members kana arata arĩa me bakuhĩ. Mũciari ndengĩkũria tafadhali menyerera mwana waku mũno. Maugĩte atĩ ciana rĩmwe nĩ irikaga mĩtondo-inĩ no kuona atĩ rĩmwe aciari nĩ maikaraga kũraihu na ciana ciao. Ugakoraga at the end of time mwana ndakoragwo na kĩ ciana citũ rĩngĩ tũcitwaraga boarding school tarĩ gũciete twastaya kũu, tũtikoragwo tuona time ya kinya kuthia ku visit ciana ici, guikara nacio, gucietara na gwĩka atĩa. Another issue nĩ ithuĩ aciari a gũkũ thĩngĩ tukona tutina time ya gwĩka atĩa ya kũhe ciana citũ rũthiomi rwa mami na baba. Nĩ mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa Kĩrũgũya Preparatory Milka Muthoni, na ũrĩa ugĩte atĩ he bata aciari kũnyita itemi harĩ kũgitĩra ciana makĩria mahinda-inĩ ma mambura. Mũciari ndengĩkũria tafadhali menyerera mwana waku mũno. Ona tũkĩrutaga biathara citũ na tũkĩmethagĩra school fees na gĩa kũrĩa, reke mwana waku barĩ arĩ ũkamenyaga at that particular time eva na areka atĩa
nena u oho augite ati aciari nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩgĩana mahinda na ciana ciao na nĩguo kũmamenya kĩmĩtugo mathomo ro hamwe na meciria mao. Aciari nĩ very busy, matiragĩa kahinda kega na ciana ciao. Kahinda gaka mathi holiday ya 2 months nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorana kana gake kana na mwana waku mumenye umukorwo bidino anu magoti na sara agacoka thinacara riu ni hĩndĩ ya kumumenya. Aciari nĩ matuĩkire maraga ciana ciao igira control ni social media, wathi mwana arabende ciothe social media. Nĩ ndeto ĩrĩa aciari manyitĩte mbaru na njĩra nene. Nĩ tũrĩte tondũ nĩ mekwenda macokerere gũ ciana nĩgetha ona mwana ũcio rĩrĩa amwona agakorwo akĩmenya hena mũciari egwĩtwo ithe, tondũ ndĩrona mũciari wa kahĩĩ akĩũrĩra mũno maũndũ ma ciana thĩinĩ wa magongona mothe ma cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Arĩmi arĩa maikaraga mĩena ĩrĩa ĩkoragwo na ũnyihu wa mbura kaunti-inĩ ya Meru nĩ morĩtio mahĩmbĩrie ũrĩmi wa kĩrĩu wa kũhũthĩra mĩberethi ya maĩ ĩrĩa ĩrutaga matata manini ma maĩ nĩguo kũmateithĩrĩria kũrĩma irio ta mbembe na mboco. Makĩaria hĩndĩ ya monanio ma njĩra ya kĩrĩu ya ũrĩmi mwena wa Ntũmbũri kaunti-inĩ ya Meru, arĩmi aya maugĩte atĩ ona thengia ya gũkorwo ũrĩmi ũyũ ũrĩ na thogora wa igũrũ, noyo njĩra ya kũhũrana na thĩna wa wagi wa mbura ya kũigana mwena ũcio. Arĩmi arĩa magunĩkĩte na mĩberethi ĩno ya maĩ morĩtio metĩkĩre kũhũthĩra njĩra ĩno njerũ ya ũrĩmi nĩguo kũhũrana na ng'aragu. Area yetu shida kubwa kabisa ni maji. We have vast areas, tuko na mashamba kubwa sana, mashamba ambayo haijatumika vibaya, iko na rutuba ya kutosha, but hatuna maji ya kutosha. But with this system yenye imekuja ya drip irrigation inaweza tusaidia, but still kama wakulima wa kawaida affordability hiyo drip irrigation pia inakuwa a challenge, sababu hakuna drip irrigation unapata 1,000, ni mpaka ukuwe na pesa mzuri umejipanga ndio uweke hiyo the system ianze kuwaka kwako. Lakini tukiwa na drip irrigation inatusaidia sana, because at least tunaweza afford the basic food ile ya nyumbani ya kawaida, the household food ile ya kawaida ya kukuliwa every day, sababu mara mingi hapa kwetu mvua haitoshi and the weathers are so harsh, vile hata ukipanda kitu sengine mvua ikikatika hiyo inapotelea. Eka moja inatumianga kitu 40,000 liters of water. That is kwa kitunguu, ukiumelima kitu kama kitunguu ama ile ingine yote unaweza tumia 40,000 liters per hour, I mean per 1 acre ukiwa unatumia drip. But compared na furrow irrigation, you may end up using double of it, either 80 or more, about around 100,000 liters. Whereas hiyo 100,000 liters haipatikani, hakuna maji. Compared this area again, maji ni ya kununuliwa, so ukiumetumia kitu kama boxes ama jerumba unaweza pata cost yako iko juu sana ya maji kuliko umetumia drip. Wakulima tunawahimiza siku ya leo, kwa sababu wamebahatika kwa kushirikiana na Lewa Wildlife Conservancy na pia washikadau wengine, tuko na miradi ya maji ambayo imeweza kufikisha maji manyumbani. Tuweze kulima tukitumia unyunyuzi wa maji ambao tunaita ni drip irrigation, kwa sababu mito haitoshi, maji haitoshi, na ni lazima tuweze kulima. Na ndipo siku ya leo tunahimiza ya kwamba watu wafanye ile tunaita kilimo biashara, ya kwamba tunafanya ukulima ambao unaleta biashara mzuri, unatumia maji kidogo, lakini tunafanya ukulima ambao uko na mazao mazuri. Lewa ni kuempower watu wakuwe na faida kwa ile kazi yenye wanafanya, na leo imekuwa siku muhimu sana kwa hiyo mafunzo, na niko na matumaini yangu ni kwamba wakulima wamesoma 1 2 wame create that network between ya wakulima na wale service. Igera-inĩ rĩa gũtambĩria mũingĩ wa taũni ya Nanyuki maĩ matheru, kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Nawasco ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkia waki wa itegero rĩa maĩ rĩrĩa rĩkuongerera lita milioni 6 cia maĩ taũni-inĩ ĩno. Waki wa itegero rĩrĩ ũtanyĩtwo kũrĩka mũthia-inĩ wa mweri wa 11 ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria. Rũgongo rwa rũĩ rwa Nanyuki mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya nĩkuo waki wa demu ĩno ũrathi na mbere, ataramu waki ũyũ magĩtarĩria bata wa kuongerera maĩ Nanyuki. The project now is almost complete, it's 98% complete.
and we are already treating 4,000 cubic meters of water as we are talking. Yeah? The water we are looking to serve is around 6,000 cubic meters or 6 million liters to our customers. Demu ino yakitwo kilomita 6 mutito-ini thiini nginya haria mai maya marikagirwo dawa. We are abstracting around 12,000 cubic meters at peak. So you see we are having a deficit of around 7,000 to 8,000 cubic meters. And this is not putting into consideration that the population is still growing. So that is why in Nawasco, the team, we found it important to build this one, the new intake. Muingi wa Nanyuki ni utariirie uria wanakorwo na thina wa unyihu wa mai makiria thoko-ini indi riu mai maya makinya ni makumahumura mathina maya nginyagia thoko tukagaga mai kundu gwa gutaha mai thukuma ikagagia guthambio nakio mboga ni irakerwo ikagaga gia guthambio nakio koguo andu acio magathiaga gutaha mai kuraihu magioka guhuthira mai koguo ni ndona kuma muthenya wa umuthi thoko ithuĩ tigukorwo na thĩna rĩngĩ nĩ tũrĩtwo nĩ thĩna mĩaka mĩingĩ no tuona thĩna witũ nĩ wakinya mũthia. Rĩu matanyĩte atĩ kũrĩa kũraheagwo maĩ magĩthimagwo nĩ gũkwambia kũheo maĩ mahinda mothe na matũũra marĩa matararĩ na maĩ nĩ makũgĩa. Ndigwĩciria kũrĩa tũrĩkoragwo na thĩna wa maĩ tondũ ona tũkĩharvest maĩ ma mbura rĩ rĩu maya no nĩmo maingĩ mũno tondu ni ndaigua ngenete tondu mai ni makorwo me maingi ndu engi ni turararamikaga tukona mwene mwe ina mai iri engi ndiri na mai kwanja gwakinya kiangazi miberethi itu ikang'ara biu no riu ihinda-ini riri nginya mai mena pressure nene muno uria tutareciragia ati no makorwo kuo ni nyumba ngomborethagia tauni koragwo na inegene muno na tenant yakwa kaingĩ maranjĩra hihi zera kwa nini hakuna maji na wabia maji inakuja saa hii na nguthi kumakishira mai mekuo ni makwaja kumuona nao. Demu ino yakitwo iri itegero ria keri ria mai ria mbere ria kirwo miaka-ini ya 50 ni muthungu. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimu. Gikundi kia andu ethi mwena wa Njororoko kirahuthira meithikiri kumenyithania fata wa kugitira mutitu na iria ria Olbolosat kaunti-ini ya Nyandarua. Mihang'o ino iratabanio ni gikundi gia Copycard hamwe na thirikari ya Nyandarua na itanya ria gukinyira andu ethi makiria riri mari rutha rwa mwisho wa mwaka niguo kumahinyiriria kugitira ihumo cia mai toria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Gikundi giki kia andu ethi kirathiururuka mutitu wa Olbolosat niguo kumenyithania fata wa kugitira ihumo cia mai gicigo-ini giki. Mutitu uyu ni umwe wa kuria kuri na njũĩ kĩhĩri iria ihunagia iria ria Olbolosat na mai na uguo gikundi giki kirathing'ĩrĩria muingi wa gĩcigo giki kuhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na ũhandi wa mĩtĩ. Nĩ turenda ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie tukoretwo twi mstari wa mbere gukorwo tugika maundu maria maturigicĩirie tugiconserve Lake Olbolosat tondu riri iria ni iria riri bata muno hari muturire witu. Iria riri nirio rikoretwo rigituhe mai maria matumaga kugie na fishing kuruta ru thamaki ni nyingi muno. Kifulaga ofu athaki aya aria magukorwo magitwarithia baithikiri na macindane a friendly sport nigetha tukorwo tugitangatha na kwanirira kuri andu othe a Nyandarua na the whole country na partners aitu nginya internationally ati ni mabataire guka matunyite baru nigetha tugerie muno tugerie gu conserve Lake Olbolosat. Lake Olbolosat ikoragwo ikiruta mai mayo kuma kwi Olbolosat forest which is on the background irima-ini cia Siranga Nyakarianga Springs na mwena uria ungi wa Aberdare nikuo ikoragwo ikiruta mai. Inahusisha pia upandaji wa miti kwa sababu ya conserve environment na ningependa pia wahusika. Siku ya leo tuko na wahusika wengi wamekuja pamoja ili kufanya event ikuwe successful. Kulingana na CC wa mai na maria maturigicĩirie kaunti-ini ya Nyandarua Wachira wa Mugoni ati kuri na gicunjĩ kinene kia iria riri kihahamitwo ni andu kiumbe mugaru wa watho undu uria urigĩte ũgwati-inĩ wa kũhwa kaimana. In the 1970s, 1980s, iria riu ni riakoragwo na nyamo iria citakoragwo igithumbura andu. Riu nyamo icio ni cikoretwo igithie migunda-ini ya andu ni undu ni twathire tukiingira kiria iriaga tugithie tukirithia kou tukirima kou na tugitumira method njuru cia urimi poor methods cia kurima cikarehe tiri ikaihuria iria. Koguo maundu macio ni mo turathie tucenjetie na turamacenjia na kwanirira turanirira hamwe nginya na youth ku encourage sport tourism nginya kuria iria-ini. No uhoro wa kugitira mititu na ithuĩ tugithii na mbere kuhanda nigetha miti ndigakianangwo muno na ithuĩ twahanda tucoke tukorererwo miti iyo
nä amenyererwo nä getha ithuä tå kä handa nao makagitä ra mwena å cio ithuä twä ho tå rehe må ingä wothe tå manyitithanie twarä rä rie å horo wa mazingira na twambä rä rie å horo wa mazingira tå coke ithuä twä rutä re na resources iria tå gå korwo nacio tå nyitanä na county government na KWS o hamwe na Kenya Forest. No ona gukire oguo mihango ya kurithaitira ni yambikitwo niguo gutigirira riri wario ni wagitirwo. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Thaa inyanya tigaritie ndagika 12 haha niho turoera igumuka ritu ria keri mukiro ria ungi tukuhunduka na mohoro ma mathako. Ni Kenya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndirimudhikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Food Fit imenisaidia mimi kama mama mboga, haswa pia kwa kupata kipato imeongezeka. Vile kitambo ungepata nilikuwa nauza tu mboga kidogo tu, napata ni sukuma na spinach, but sasa tumeongeza variety. Kuna msheveve, sukuma na pia customers wameongezeka. Afya bora huanza na chakula bora. Ruiru Mabati Factory, habuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Fest 9 goko ni mushia wa Nanyuki. Dakika 20 kuba Nanyuki Town, bohodo hutetia farafaredo ere krorami ya Moviero Muruti, opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Wokwena mai na dhitima 50 by 100 tuwakwena yena 275,000. Deposit gilibero kwetano. Title deed newe yetanaire. Vibune 0717444333. Imara Land Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Madam Vedika. Yeah? Riu mugathe umwe wa Diamond. Nie ndirawona migathe-ini ino. Uria nie ndirona ni guturekia maguru ma tuktuk yake. Tondu ni arenda gwitua njuhiga. Mama wetareke. Nikioreka. Uisha, we mama, ananya ndukire. Mama
Reke tutirihe na mathako. Mukenya Faith Nafuna ni aingirite ikereka-ini ria finals mbitĩka-ini cia ũrũi wa ngundi cia gĩtarũ kĩa Africa macindano-ini maria marathie na mbere kĩharo-ini gĩa Kasarani. Nafuna riu aragiginyana kũiyũkia ngoga Jumeno riria final igathakwo na arahotire Mutanzania Sarafina James na pointi 5 gwa gĩbũgũ muthenya wa ira. Final-ini Nafuna agatindĩkana na Nyembo Gesile wa DRC agĩtarĩria ũrĩa rũgendo rwake rũtakoretwo rũrĩ rũhũthũ makĩria agĩthakĩra mbere ya mashabiki ma mũciĩ. Sisi Kenyans na pia pressure kwa mafans walikuwa nasema ni lazima tubakishe title home. Walikuwa na expect tupigwe, lakini Mungu ni nani, tumejitahidi mpaka tumefikia hapa. Mungu amekuwa na sisi. Performance kama hii imechangiwa na dedication from both coaches and players na determination. Wamejituma kabisa katika mazoezi na pia sisi hatukucheka nao katika mazoezi. Hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho ngatho cia mwanya ni gwitikira gutirithania na ithu ithaa-ini riu rimwe. Mohoro mangi guhunduka namo wona ciehanda thaa 10 indi megukorwo mari o matemo handu-ini handu rothe twanyitanira nao gukurehera mohoro maya tugitongorio ni Masi Njeru gia na miarahuko miega njitagwo Waweru wa Nyambura.